Bururi handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Na nitwacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Ririkana tabarĩra ĩno yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthia wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa mahumbĩte riri tabarĩra cia Ithaga TV, o ũndũ ũmwe na Ithaga TV, na nĩ andũ ega. Ũguo ndĩrakwĩra ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ, ũkorwo ũkĩmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba 0796 888 555, kana maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria AMG Realtors, AMG Capital Realtors, utuike wa kumarora uigithie tĩri-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ wĩna haku ũngĩta haku. Yes, mũndũ gwĩtwo Gaturu. Nitwacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ. Nitwacokereria na AMG ona ni mahumbĩte riri. Weganithie ndigĩte kũigithia na nĩtũraranĩria na mũnene nyone harĩa ngũigithia. Tũthia mbere. Ũrauta kũ indo? Ũko kwa AMG nĩ gũikara na andũ. Ndĩrakuona nginya gatani karaneneha. Ũrauta kũ indo gũkũ ni ikaraciona? Nĩ gũikarania na andũ mena mbia na muoroto mwega. Hau AMG nĩ tũkwarĩ. Nĩguo gũcokia. Haya, mũndũ gwĩtwo Gaturu, harĩ na ũndũ oho wekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya Tuesday ga tarĩki 15 na warĩ page-inĩ ya mbere biũ, ũgwĩtwo kĩndũ kĩretwo job scandal. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mwaka ũcio mũhĩtũku na mwaka ũyũ rĩ, mũno mũno makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrogoti wa magoti rwa KRA rĩ, kwandĩkĩtwo andũ arĩa aingĩ arĩa marandĩkirwo wĩra nĩ andũ a tribes igĩrĩ, arĩo Kalenjin na Gĩkũyũ. Tithuĩ twauga na tithuĩ tugĩte na Ithaga TV yugĩte, nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa yakorirwo ĩkĩandĩkwo ngathĩti page-inĩ ya 6 na ya 7. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, oho kũratuĩka atĩ andũ arĩa aingĩ mandĩkĩtwo, hihi ũrakora honge itiganĩte, ũgakora kwanĩrĩirwo sloti 50 arĩa magĩteirwo mawĩra. No arĩa mandĩkwo rĩ, mandĩkwo 300 me kĩndũ. Ndũhĩngĩcĩte andũ na nĩ ũhoro wa ma. Nĩ amu ngathĩti ĩrauga honge ngũrani makĩria cia ũtungata wa mawĩra ma mũingĩ, na nĩ mahighlightĩte nginya kaunti iria andũ mandĩkĩtwo na njĩra nene. Ũgakora handũ hangĩrutwo wĩra nĩ andũ 27 rĩ, handĩkĩtwo andũ wĩra 400. Na 400 maya rĩ, aingĩ nĩ Gĩkũyũ honge-inĩ imwe na Kalenjin. Reke tũigue mawoni ma mũndũ gwĩtwo Mũgo. Kũringana nawe ũhoro ũcio ũrawona na njĩra ihana atĩa? Wĩra ti mũru, no rĩu wĩra nĩ ũkũrorwo nĩ ũrĩkũ ũrarutwo, tondũ mũrĩhi wa igoti no ararĩha igoti. Tũrarĩhĩra mũndũ wĩra igoti, ũrarĩha igoti rĩa mũndũ, ũrarĩhĩra mũndũ igoti wĩra atararuta nĩkĩ? Koguo niĩ ngiuga angĩkorwo wĩra ndũrĩ na bata, angĩkorwo wĩra ũcio ndũrahota kũruta rĩ, kana nĩ ũkũrutwo nĩ andũ angĩ rĩ, andũ nĩ mathiĩ department ingĩ ningĩ. Ningĩ nĩ tũrenda kũrora tũkona atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩkĩ politicians mekaga. O mũndũ aingĩra handũ endaga kũingĩra na andũ ake. Ti ta arĩa tu mamũthurire. Ũgakora rĩngĩ nĩ famĩlĩ fulani, nĩ kabira fulani, no athurirwo nĩ andũ othe. Koguo ũgakora ndararutĩra andũ acio wĩra, tũtirarutĩrwo wĩra ũrĩa ithuĩ twathuranire tũrutagĩrwo. Tondũ rĩrĩa ũkĩigua ministry ĩmwe kana department ĩmwe ĩkĩrĩ na andũ acio aingĩ rĩ, nĩ a wĩra ũrĩkũ? Ta rĩu ona ithuĩ gũkũ gwitũ Kiambu kaunti hingo twarĩ na gavana, agoka na andũ akaruta program ingĩ agaciĩtagwo agakacũmba agakate, ũkona nĩ wastage ya resources cia public. Ondũ marutĩre mateithia andũ ũrĩa marateithia, andũ no marakua nĩ kwaga ndawa thibitarĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wagire, services nĩ ciagire, no ũrakora ministry ĩmwe atĩ nĩ ĩrahota gũkorwo ĩgĩthũkangia mbia cia mũrĩhi wa igoti. Ngathĩti-inĩ ĩyo page ya 6 na 7 rĩ, ĩkĩrĩrĩ kauga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria cirakorwo cihi by mwaka ũmwe cigĩtuĩka atĩ nĩ cianangwo, nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ gwakorwo gũkĩandĩkwo hihi andũ a maigĩrĩra matirĩ ho. Meho yes, no matirĩ ho, no matirutaga wĩra, matirĩ gũkorwo meho. Nĩ ta ciringi birioni 72 o mwaka, na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Mũgo, kũratuĩka atĩrĩrĩ, na ndĩrenda kũhutia haha tondũ wĩ wa gũkũ, kaunti iria itongoretie na ũndũ ũyũ rĩ, nĩ kaunti ya Mandera, Garissa, Marsabit, Meru, Kitui, Kiambu, Nandi, Nakuru, Kajiado, Vihiga, Bungoma, Siaya, Homa Bay na Migori. Nĩo mena maũndũ macio. Kũratuĩka kaunti ya Kiambu rĩ, mwaka wa 2021-2022 rĩ, ona kũratuĩka atĩ kwarĩ na andũ mahũthagĩra kaunti ĩmwe
andu mbeca citumagwo account andu ta 5 marahuthira account imwe mbeca iratumwo na ngwiciri hindi ni cia mundu gwitwo Governor James Nyoro ni gugatwika atiriri ati aingi ao aria mahetwo mawira maya ri ona ni a 50 years and above utari haraihu na kaunti ya Kiambu hihi tondu turakiriria maundu maya ni guthiaga uthia niki gwathire na mbere ndurire ugukora ate kaunti imwe ya mundu irathoma akaunti imwe iratumirwo ati ni andu atano ri ucio ni mundu ni agirirwo gukorwo agithingatwo niguo atwire atiriri kungihotekeka atia tondu maundu maria maratwira ni maundu uria tutangihota ku imagine na tutingi ukona kungithii atia uguo andu ni mekaga ati ni ndirikanaga ona he hingo twathiaga kuriha thibitari ya level 5 guku thiini wa Kiambu kaunti ugakora thibitari iyo irathoma akaunti iyo irathoma kundu kungi ona ndirathoma nginya Kiambu kaunti yathomaga Mwiki the time being riu ukona public resources ni iparandagwo uru muno ni andu marahuthira mbia uru tondu ta riu ni urona nginya muroka muteti ageka campaign mwe nake moikarite thi nake no the movement yaingira aracamania urakora ena makari ta 1000 koguo ni tatuika tho ya muingi koguo ndio ore nguga ni ateti mundu athurwo okaga na andu ake gutingitwika ati hau hakinyite ri ati honge iria cigie ni gukorwo ikigitira undu uyu kuhanika ri itiramenya Kenya tumenyaga maundu rira mahanikire tene damage yekitwo thutha-ini mbeca cihuthikite uru riu niguo murakorwo mukirehe undu ucio ni maragwithia andu aria magwithagia ni aria matutongoragia tondu ungirora thiini wa hiring kana firing ya thiini wa county department ni urakora kwina ofisi ya public relationship na kana ugakora kwi mundu hetwo department yo ya hiring koguo ri ona no ndigagwo ringi taru head of civil servant thiini wa bururi uyu agiteithagia nake angikorwo we wakiandikwo ni county government uko civil servant ri na hena head of civil servants ri ithe ndwangona mundu ucio ni akomete thiini wa wira wake tondu ni twagirirwo gukorwo na honge cia gucheck muno counties na kuria kungi honge cia gucheck na twina tukire na bunge thiini wa bunge assembly itu ya bururi koguo na wona bunge acio no matugwithitie tondu hindi ria urakiona ati wakasi ni makiingiha gukira nginya wira uria ukiri kuo ri bata waguo ukiri uriku na voters aria magithurire ni oingi gukira wakasi acio makimathurire koguo ni no njuge head of civil servants ringi ni matugwithagia ni andu acio macaguragwo na kuu ni matugwithagia na magikire muno wira magitwende tukuhota ithue mundu gwitwo Wanja ngatheti iyo mugo ni ahutiriria hau ha gukorwo ukihaya and gufaya ngatheti ya Daily Nation irauga atiriri Auditor General Nancy Gathungu ni ugite he mutaratara wa andu kwandikwo wira ni amwe arauga ministry yothe kana commission kana andu marenda wira no muhaka makoo magiikia request na mena approval kuma gwa treasury ati vacancy area mena ya wira kuma gwa treasury ino hoti wa kuriha mbia icio ni amwe marauga ta last year mwaka muthiru hena milioni 800 ma 8 to 7 million basic salary yari milioni 559 nayo allowances ni milioni 236 ni gatagati ka biria cia korirwo no menya no rigonete guthia na mbere tondu wa riri position ici ri ni gutangatho itangathagwo kinya ngatheti-ini ugatwika ati ministry ya energy na baithie kwa sana ihutite ministry ya energy ni kurabatarikana kwandikwa andu 50 no origo guthiaga ati kwanira andu 50 na mwandika andu 300 ri ona treasury mbeca cio iraruta ku ni oigwa na mutire na approval ya treasury ati ni mugukorwo mukiriho no oigwa muico wa mweri mbia icio no ciriuma andu no marikinyirwo ni mbia baithie ona kuongererwo hau gaturu ri ministry no ya treasury ona niwe hutitio muno makiria gukira ministry ingi ciothe eni uria tugwika mundu gwitwo Wanja ri thutha wa kuhe mwiroreri information iyo yothe na mugo gutuhe mawoni make onake Mukenya reke atwire atiriri kuringana na karigendo kau twa mutwara ri we arona ni ha tutereire ikinya na kihonia ya gukorwo kwina aruti aingi ya wira matari bati guruta wira na ni mararihwo kingikorwo gikiuma ha twe mawoni ma Kenya tugicokereria ri tuthie na mbere na tabarira ya bururi handu waruma nitago kinuthia wa Mwangi Macharia nie nduta ngorwo ndikanga nona nginya ni njikite uniform tondu thikũ ici turatenyerio muno ni maraino ni maraino ni matu ni thigari citutenyeretie muno no nginya turute wira first of all nguga atiriri thirikari ino ni itu nwanyita na kugikorwo kwina ghost workers ri ghost workers icio mandikitwo no thirikari iriku iyo makiaga kumaruta system
system-inĩ nĩkĩona thaa ici mbia no ciraingĩ mbia nĩ ciraingĩra koguo rĩ ũngĩona kanya rĩ kahũthĩre wega koguo reke mbia icio cimateithie tondũ no aciari andũ no ciana cia andũ nona koguo reke mbia icio cia ghost workers teithia cio ghost workers na angĩ matarĩ na wĩra onao macarĩrio ndũkanĩrani understand so ghost workers tio mena mahĩtia nĩ marĩrĩ nĩ ma thirikari. Niĩ njĩtagwo Beni Kamau na ndĩ mũikari wa Rũirũ na nyendagia matunda. Woni wakwa ĩ magĩrĩire kwandĩka kabira ciothe. Mũkalenjin andũ anini na Gĩkũyũ andũ anini na Baluya andũ anini na Jaluo andũ anini tukorwo ithuothe tũrĩ a Kenya. Ĩni ghost workers ti hĩndĩ ciambĩrĩria tondũ wĩra nĩ watuĩkire wa kwandĩkanwo na kĩmenyano. Niĩ ingĩkorwo niĩ ndũgamĩrĩire handũ ũrĩa Kenya ĩhana ona handũ hau hakorwo harenda andũ 5 njigue he maikazi nĩ ũtarĩ wĩra na arĩa 5 nĩ akinyu nguga nĩ ngũmwethera handũ onake angĩthũkũma ndĩmũrehe ũrĩa ũngĩ nake tũrutaga wĩra nake hau anjĩra ona niĩ ndĩ na my brother ũrarĩkirie thukuru na tũraga gĩcagi nake ngũmwĩra ũthiĩ ũrehe rĩu githĩ ti ghost workers cirakĩambĩrĩria gũkĩingĩra ũrĩa ũngĩ tũkerana atĩrĩrĩ handũ haha ona tũngiuga andũ aya nĩ 5 ona marĩ 3 rĩ nĩ tũrĩrĩaga ndeto mbeca cia andũ aya erĩ tondũ mbere tũrĩetĩkĩrie gwĩka atĩa ũcio no ciũririo thirikari ĩcarie ũndũ ũrĩa ĩngĩka ogo nĩ andũ arĩa marandĩkana mawĩra magatuĩrio ta human resources manager magatuĩrio na thirikari ĩkaheana namba ya andũ arĩa mangĩka atĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra wa kerĩ ũhoro wa andũ kwandĩkwo kabira ĩmwe ti hĩndĩ wambĩrĩria tondũ rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ na ndikwaria ta ũrĩa ateti arĩa angĩ makĩaragia tũngĩteng'era haha twĩrĩrwo kĩndũ kĩ harĩa twĩrwo kĩretererwo hau tũkinye mbere nawe rĩ twakora nĩ ciringi 50 tũkwĩra nawe atĩrĩrĩ nĩ twambe tuoe ici kĩbaũ ĩ arĩa makinya rĩ tũgayane 30 nao tũrĩ ithuothe twĩre kĩbaũ already no ona iria 30 twatigia tũkũgarũra tondũ ithuĩ tũgĩkinyire kĩ tau nĩ ngũririkana na nĩ njũĩ inyuĩ mũrendĩkia mohoro nĩ moĩ he hĩndĩ kwarĩ atĩ wabici ya auditor general yatuĩkaga 35% maumĩte kabira ĩmwe na nĩ mũraiguire mũthenya ũngĩ gwatuĩka gwĩ kĩama kĩrathondekirwo na haha kĩretwo Kamwene nĩ kuga atĩa Kamwene nĩ kuga atĩa Kamwene nĩ shareholding na nĩrenda mũndũ wanyu ikare kĩ ũguo ndeto icio ithũkĩtio nĩ thirikari no ũhoro wa thirikari tu kwaga mĩbango tondũ ta rĩu rĩ gũtingĩhoteka gũtuĩke atĩ wabici ĩmwe ĩna andũ gĩcunjĩ kĩa 40 kabira ĩmwe gĩcunjĩ kĩa 35 kabira ĩmwe ta kwĩna andũ angĩ koguo rĩ o Kamwene kare no rĩu nĩ maratumbũrire nĩkĩ gĩthiaga na mbere Kamwene kamũtira kĩigua Kamwene andũ aithaga aya kumanagia na kuigwa mawoni ma Akenya megemainie na gukorwo kuri na ghost workers ingĩ na Akenya marakiuga atĩ gũtirĩ na mawĩra no andũ nĩ marakĩandĩkwo gũkĩra ũrĩa magĩire hiyo gakorwo na hena mũndũ wamũkagĩra mĩcara maita merĩ macio nĩ mawoni ma Akenya kumanagia na mweroreri na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu ke tũkorwo tũkĩhutĩria riboti ya mũico ya tabarĩra ya bũrũri handũ warũma na nĩ riboti ĩgemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtumba ndikane ũrĩ wakĩra nguo cia mũtumba biũ biũ mĩaka mĩingĩ kengũire rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ CS Moses Kuria arauga atĩ nguo cia mĩtumba tondũ cikiumaga nja wa bũrũri tagwo ex-UK ex-US Canada nĩ cirongererwo gĩcunjĩ gĩa 25%. Koguo nĩ kuga nguo cia mĩtumba cia gwĩka atĩa kuongerereka tondũ nĩkĩo andũ aingĩ magũraga tondũ ciraithi tiguo igwe gacati kaigana kamũbuto ka 200 nĩkĩo ũragũra tondũ ciĩna raithi kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ ikuongererwo na irongererwo nĩkĩ nĩguo bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa gwĩthondekera iganda ciayo yenyewe tũkoragwo tũgĩthondeka nguo citũ njerũ cia raithi mũndũ ũgwĩtwo Wanjareke tũigue mawoni ma mũndũ ũgwĩtwo Mũgo nĩamu no igua CS ũrĩa arauga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria na njĩra ĩmwe arauga taranda na ũhoti wa kuonia atĩ bũrũri wĩna ũhoti wa gũthondeka nguo kũringana nawe rĩ
nima no makorwo mena mubango wa kunina mitumba tutekuriganirwo atiri mundu gwitwo Wanja hindi ya campaign ri thirikari ciere riria ciethaga wathani ri thirikari ya mwena wa Azimio ni maugite atiriri ona ithuĩ mitumba no tumini na Kenya Kwanza igituika ya kuonania ni raraihanĩirie na ũhoro ũcio. Baitha ona maugire ati mundu gwitwo Raila ni ambite kuga ati icio ni nguo cia andu akuo. Ni nguo citabati gukorwo cigĩkĩrwo no na thutha-inĩ Mũkenya no akorwo ni ũhoro ũyũ no wacoka na ningĩ wacoka ona njĩra o ĩrĩa kuringana na arĩa maregete kuringana nawe ri CS Kuria akiuga ni mekunina ri ni mahũthĩrĩte njĩra njega ya gũtigĩrĩra rĩngĩ we wĩ Mũkenya okorwo nĩyo wendagia no no ũndũ ũngĩ wa gwĩka kana nĩ wakinyĩrwo nĩ nguo ĩrĩa ĩngĩ ona ndingĩgethũra mũtumba ũgĩthire no rĩu nĩ kũria atĩrĩrĩ Kenya ina capacity ya kũgĩa na iganda kwa nĩ iganda cietagwo Rivertex ta rĩu Bata nĩ ĩrathamire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ thiĩte ndĩrĩ kuo ũngĩrora nĩ na pairethera mtu waho twekaga ati kwari na kundu kwana makongo saisos ciarĩ nyingĩ rĩu rĩ tũngĩtoka tuge atĩ twĩna capacity ĩrĩkũ ya kũhũthĩra nguo ya gwĩka atĩ nguo icio ningĩ mũtumba rĩ ũtegemeirwo nĩ andũ aigana nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athurwo agathiĩ gate itachi na andũ tondũ ta hĩndĩ ĩyo mwagweta ũhoro ũcio wa mũtumba hĩndĩ ya campaign rĩ o ũcio CS Kuria nĩ twamuonire we mwene agĩthiĩ Gĩkomba ati kugura nguo cia mũtumba nĩ kuonania ati solidarity na andũ no rĩu thaa ici rĩ rĩu tondũ nĩ anatuĩkire CS rĩu ningĩ nĩ ate itachi na andũ tondũ rĩu nĩ twambe tũrore atĩrĩrĩ mũtumba tũtingĩgethũra ũgĩthire no rĩu rĩ twĩna capacity ya gũkorwo tũkĩhũthĩra tũgĩtuma nguo twĩna capacity ya gũkorwo twĩna mbia cia kũgũra nguo icio njerũ tondũ rĩrĩ mũndũ ningĩ angĩkorwo nĩ rĩo ũragĩthurire ndĩrahota kũremwo nĩ kũgũra mũtumba rĩ tũtigane na niĩ nditigane nawe ũrahota kũwĩkĩra angĩkorwo ndikĩrĩ na capacity ya ũrĩa ũgũkĩhũthĩra mũtumba ũcio ũguo niĩ ndingĩona mũtumba nĩ ũkorwo wandĩkĩte andũ aingĩ na by the way nĩ tũthomithĩtie ciana na mĩtumba tukegũrĩra indo na mũtumba koguo niĩ ndigagwo mũtumba ũragio kĩ koguo ti biacara njũru it's not illegal business nĩ rigo koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkĩra kanjie kuga atĩ nĩ ekũhũra biacara ĩrĩa rigo rĩ na kuga nĩ ekũmĩongerera mũcara rĩ ekũmĩongerera magoti rĩ nĩ kuonania aronania atĩ nĩ gũte atete itachi na andũ nĩ kwarĩ na kambuni iria ciagĩkoragwo igĩthondeka mbamba ithuĩ twakorire tukĩigua atĩ nĩ kwarĩmagio mbamba atĩ nĩ kwarĩithagio mbeniko ithuĩ tũtiũĩ nĩ indo icio sorry mũndũ gwĩtwo Gatũrũ ndoĩ nĩ indo icio niĩ nĩ njũĩ akorire wega nĩ ugire tũtiũĩ koguo nĩ kwarĩmagwo mbamba tene ona nĩtuonaga nginya tũvideo tũrĩa twa tene hĩndĩ ĩyo ya majeneti hĩndĩ ĩyo ndwarĩ kuo ndarĩ kuo nĩ kwarĩmagio nyamũ ta icio rĩu rĩ nĩ kwarĩ na iganda thoguo akora kiuga Rivertex kwari na gĩetagwo Monatex kwari na Gaitũ na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩ kĩtugĩta Mount Kenya rĩ Meru tu noyo kwĩna kĩrĩa kwĩna ũrĩmi wa mbamba kana kĩndũ kĩngĩthondeka nguo mũndũ gwĩtwo Wanja reke ehutĩrĩrie hau before tũrĩtie mũgokĩũria kĩu ndũhĩtĩtie gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ-inĩ no Meru nĩ amu ngathĩti ĩyo nĩ irauga CS Kuria nĩ aracerete mwena wa Busia kũrĩa arakorirwo akiuga atĩ kũu rĩ arĩmi nĩ meharĩirie gũkorwo makĩingĩra sector-inĩ ĩno ya gũthondeka na kũrehe magetha mao nĩguo nguo cithondekwo hatarĩ gũkorwo arauga ti semina cirabatarania kana benchmark nĩ ũhoro wa njĩra ya naihenya riboti ũkũmĩona na njĩra ĩrĩkũ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria na tũgĩcũrania twĩ ta bũrũri ti gũkagĩra mũndũ rũcinĩ okĩra akaguthũkĩra kuga ũndũ tondũ ta rĩu ũngĩnjĩra atĩ Kakamega atĩ nĩ arĩmi a Kakamega mekuo kana Western mekuo atĩ mekũhota kũhũnia andũ a Kenya nguo kana matirio iria megwĩkĩra thĩinĩ wa nguo ũguo nĩ kũnjĩra ũranjĩra atĩ ũguo ũtakĩrĩ ũndũ niĩ ũranjĩra ũguo akĩrĩ kũheni ũraheni agĩko Kakamega cukari nĩ kuo umaga na nĩtũimpotaga cukari na ũguo rĩ tũgũkiuga atĩ nĩ tũkĩhũnĩte atĩ nĩ tũkũhota kũrĩma mbamba kana makongo kana kĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũma wa ũrĩa wĩrĩ nĩ twahũrirwo nĩ ithaa nĩ twahĩtũkirwo nĩ mahinda mau tondũ ona Rwanda onao nĩ magithirire mũtumba Rwanda no process ĩyo yarĩ ya mĩaka 10 yarĩ ya mũthenya ũmwe ũguo gũkĩra mũthenya ũmwe uge atĩ nĩ ngũnina rĩ na process ndũkĩrĩ naho rĩ ona ũngiuga atĩ benchmark ĩragĩkwo rĩ tũtikĩheo mbegũ ũkĩhanda kĩrĩa gĩkĩrĩmagwo aya mũho na weka wega nĩ kũhutia na nĩho njũkĩte
County iria muno taru ketuge Mount Kenya ri gicigo kia kirima-ini ri ti county nyingi tiga actually ona no Kirinyaga kwina Siaya, Lamu, Homa Bay, Tana River, Embu, Kitui, Meru, Machakos, Busia hanini, Kirinyaga na Makueni. Icio nicio county iria ciana arimi a mbamba na cigukorwo cikiteithĩrĩrio cikihurwo njeki ikorwo igicokia. Kuratwika atiriri ni mehari thirikari ni haririe guteithĩrĩria tondu mbamba ino yagithie kuria kambuni ici ri igatwika ya guthondeka material cia guthondeka nguo ni cithondeka mirengeti na ndu no andu aria mendagia mitumba ri ti othe tuge by the way magikiandikwo kambuni-ini ici ukuona agikorwo thirikari ni kuyukia mutaratara uyu ri magie ni kuyukia na njira iriku gutigira ati matinaina mutumba makora makiinukia andu amwe mucii na amwe makora makiona mawira ndirona magithondeka mici mingi muno kana mawaganu tondu riria mundu eguthie na gikombe eguthie na 3,000 aigirire wira ucio wa mutumba ni uguo na mundu urendia nguo cia 50 mundu eguthie na mbia nini hihi ri cost ya indo icio ri twambite kwirwo tucikwamba kuma atia niguo tutigakorwo riri turaima kuma ucuru-ini muhiu tuingira maguta-ini tondu riu ri no tukiurio atiriri cikuma atia cikuma ku iganda icio cieha tondu kiganda ndungikenjia ta nyumba megwikombora nyumba uria tungiuga ni single room ona mundu wa gukomborithia kanyumba gacingo-ini ndagikoragwo ambite gwaka riu koguo ri nitwambe twirwo atiriri mutaratara ukuhuthirwo riku na mambe matuonie hena wigirирiki maigirire nguo njeru hana maigirire mutumba mundu agie na choice yake ya gwithurira kiria kwenda gwikira mundu gwitwo Wanja uhoro ucio wa county icio wahutiriria ri ngatheti iyo ya Daily Nation ni rauga governor wa Kitui Julius Marobe na wa West Pokot Simon Kachapin marauga kwa miaka mingi actually aribia baba makoretwo magithinika na njira nene muno makiria na makauga ori ona ri na njira mwika neri ngiri ona matihariririe kwambiriria wira uyu matambite kurihwo wega mawira maria manaruta eni riu mundu gwitwo Wanja gukinyiria na hau tukinyite ri ni tuwi andu aria mekiraga mitumba tani turi ingi muno na uria tukuoya ri acio angĩ rĩu tũmahe kanya matuhe mawoni mao megie mainie na thogori ũyũ wa mitumba gukorwo ũgĩthirĩrĩkĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũgĩcokereria rĩ ngwĩciria nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria ndĩ mbere ndaya twamũkĩre mawoni ma Akenya igũrũ rĩgie mainie na nguo cia mitumba. Woni wakwa ha mutumba nĩ rĩrĩ mitumba ndĩagĩrĩire gũthira tondũ niĩ ta ghetto youth niĩ ndĩ mini kijana wa ghetto mini nimezaliwa ghetto nimelelewa ghetto no igua kunina mitumba ri ni gutunina ithue na gutuharia mifuko itu tondu ni umenyeka gutiga njikirite ni kaigana mubuto ndiragurire 50 sawa shati no njikirite ri ni gibao ugithi haria ndunyu ona haria ndunyu yaroirwo hau thoko shati no ni gibao kuo kunina mitumba ri mugutuma ona ithu tucoke mihuko na ni kutunyanyasa unaona so mitumba ifai kuisha amaji mitumba ndiagirire guthira kugo ni maturekereria tuthi na mbere gwendia mitumba to ni andikite imwana nyingi na ikandika nginya aciari aitu ta mami itu endagia mitumba no anyita ore ndirakwira my mom anauzanga mitumba na hiyo ndio imenisomesha hadi nikafika mahali niko saa hizi. Sasa kusema tumalize mitumba kuna watu watalala njaa tondu mategemeaga mitumba iriku mitumba iria ndio kana urani understand so kuria ni areka mahitia na ndagire kunina mitumba neki atiriri aungia watu mkono wajile na hiyo mitumba turerere na mitumba iyo na niyo iratuthomithia niyo thomithĩtie ciana citũ ĩni nguo cia mitumba citibatie guthira tondu matambite gwaka kiganda matuonie kiganda kiu maraka gũkũ matingiamba kunina mutumba tutonete kiganda kia nguo icio. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Njogu wa mũthuri wĩtagwo Ireri na niĩ njikaraga gũkũ Ruiru ndĩ mũikari wa gũkũ Ruiru no kwĩthũkũmĩra rĩakwa rĩrĩ tondu haha tũrĩ twĩ stage ya Ruiru tũtwaraga andũ Murera kuma gũkũ Ruiru taũni maima Nairobi mokaga makarĩkio nĩ ngari cia kuma Nairobi nginya haha tukamoya tukamatwara kũrĩa magĩikaraga mĩciĩ-inĩ. Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ reke ngĩgũtarĩrie ona Mũkenya wothe andorete reke njuge atĩ Moses Kuria wa mbere ndamenya ũrĩa aroiga tondu niĩ wanyona ũguo therete noguo nyumĩte ndĩ gũkũ taũni
na ndĩ taũni niĩ kwaria ma ndĩ mũtheru na njĩkĩrĩte mĩtumba kuma kĩratũ thogithi no mĩtumba mũbuto nĩ mũtumba cati no mũtumba rĩu rĩ aratũria kĩndũ reke tũng'ane na iria na harĩa tũrekinyĩra ici nduka-inĩ ona ithondekeirwo o gũkũ rĩ ciĩna goro tũtirekinyĩria hau ũguo gwatuĩkire atĩ thirikari ĩno nĩ ya hacũra ĩno rĩu ti hacũra harĩa tũkinyĩte hacũra nĩ kĩrĩa kĩima na nja kĩa raithi rĩ ndũreke tũgũre kĩo nĩkĩ aratũria ndũreke nginya ũcio ũguo araruta mũtumba ũcio na kũu nja ya bũrũri rĩ ndũreke methege nao mekũrie nĩkĩ aratindana ndatige na maũndũ ta macio ũguo ndũreke andũ marute wĩra nĩkĩ marakĩingĩrĩra andũ arĩa maretha kĩrĩa kĩao gĩa kũrĩa maretha na njĩra ya haki yao nini wewe Moses Kuria tigana na maũndũ macio reke andũ marute wĩra ĩni rĩu ũrĩa ngugaga maguo icio nguo cia mĩtumba nĩ methe ũndũ cigũthira iyo importation tuache kuimport izo nguo za mitumba at least thirikari ithondeke ma industry macio ma gũthondeka nguo alafu train vijana na mafundi megũkũ othe matingĩaga andũ mangĩruta wĩra ũcio so thirikari set up industries cia gũthondeka nguo na tunaweza tengeneza so cheap ũhoro wa mĩtumba niĩ no njuge niĩ ta niĩ njikagĩra na ti kwenda ndimĩendete niĩ mĩtumba na ona ici nĩ mĩtumba no ndiciendete ndĩciĩhumbaga nĩ ũndũ wa thĩna koguo thirikari ĩngĩnina mĩtumba ĩcoke ĩteithie andũ arĩa marathondeka nguo njerũ ĩmehererie igoti rĩa raw materials mahote gũthondeka nguo njerũ na matwenderie thogora ũrĩa tũkũhota rĩ ona kaba icio njerũ tondũ mĩtumba tũtiĩkĩraga nĩ kwenda koguo nĩ ũhoro wa mĩtumba thirikari ĩkorwo nĩ kũrĩ na mĩtumba ĩhererie andũ arĩa mathondeka nguo njerũ magoti mathondeke nguo njerũ na mahote gũtũrĩra tũhote kũgũra niĩ ingĩgathĩrĩria mwena ũcio no angĩkorwo ndĩkwehereria andũ arĩa magoti ĩkũmetia magoti manene na ndĩranina mĩtumba rĩu thirikari hau nĩyo ĩtũhinyĩrĩirie twĩ araia hau ndirĩ rũngĩ ingĩongerera wĩgiĩ mĩtumba macio nĩ mawoni ma Kenya maingĩ mainie na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcunjĩ gĩa 25% gũkorwo gĩkĩrongorerio kuongererwo harĩ gũkorwo nguo cia mĩtumba ikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkorwo kana thirikari ĩrĩ na kanya ga gũkorwo makĩnina thũgũrĩ ĩyo nĩguo marehe ũthondeki wa nguo citũ ithuĩ enyewe gũkũ bũrũri-inĩ na by the way kũratuĩka mbamba ĩkorwo ĩkĩoya kahinda ka mĩeri 6 nginya 8 gũkorwo ĩgĩkũra na nĩguo ĩgĩkorwo ĩgĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cotton icio cia gũthondeka nguo haya na mwĩroreri wa Ithaka TV nginyagia hau tũkinyĩte rĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya bũrũri handũ warũma na nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ ũguo wakorwo twĩrorire no tũranĩte hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa Ithaka TV ndĩrenda kũhe mweke mũndũ ũgwĩtwo Gaturu akorwo akĩganithia o ta ũrĩa eganithagia reke twambe tũheo riboti kana ciugo cia mũico nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgo ndikeganithie tũhamũrithio tondũ tũtirĩ tũraheo rũtha rwa kũrekererio mũndũ ũgwĩtwo Mũgo no oe kamera ĩrĩa kana no ũrore kamera ĩyo uge ciugo ciaku cia mũthia ũtũme ngeithi cigana ũna na hihi kaũndũ ũngĩenda kuga tũkĩinĩkĩrĩria niĩ wa mbere ingĩamba gũcokia ngatho mũno nĩ inyuĩ kũnjerera gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wakwa na itũũra rĩrĩ ritũ nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno koguo ndingĩmũhamũrithia wa mbere ingĩamba kũgeithia mũtumia wakwa na ciana ciakwa harĩa marũma na mami witũ na brothers na sisters ciakwa ciothe harĩa marũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na inyuĩ mwĩna kũu nja wa bũrũri mwakĩona kĩndũ mũgatũikagĩria na njokie mũno ngatho thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa cibũ wa itũũra rĩrĩ tondũ nĩ atũhete rũtha rwa gũkorwo tũkĩĩganithia twĩ gwake ũmũthĩ nao tũtikĩrĩ na ũru nake na nĩ agĩtũnyita ũgeni koguo maumana macio mangĩ ingiuga nĩ atĩ nĩ tũgeri gũcagũraga andũ arĩa marĩtũrĩragĩra ndikĩendaga kũrũgama no mũngĩkĩnjagũra rĩ ndagĩthũra nakĩ ngũcokia ngatho mũndũ ũgwĩtwo Wanja no igua Mũgo akiuga ageithie ciana ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri Gĩkũyũ tene ugaga ciana cititaragwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũndũ mũrathime na agakinyĩrĩka rĩu naniĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri na nĩ ndakena mũno makĩria ona niĩ handũ harĩ kinya ndagĩa indori no cigagĩkorwo ci cia mũtumia ũmwe no agagĩkorwo twanacera kaũntĩ tũgathiĩ Mũmbatha kana kũngĩ no nĩcio ũyũ nĩcio ũmwe niĩ nĩ ndarĩkia no arĩkia nĩ ndarĩkia atwĩtagwo atĩa njĩtagwo Gaturu wa Njeri okay sawa haya kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gaturu wa Njeri na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi ririkana tabarĩra ya bũrũri handũ warũma o ta ũrĩa ngwĩraga ĩkoragwo ĩhumbĩtwo riri ĩthakarĩtie ona arĩa me haha harĩa maratuoya mbica ndĩrona mehumbĩte
fulana cia AMG Realtors, t-shirt cia AMG Realtors, irato cia AMG Realtors, mifuto ya AMG Realtors, mishipi ya AMG Realtors, mwerekeri wakwa gwitwo Mũrĩithia aranjĩra ndũgamĩre hau ndigakorwo ngĩthiĩ na mbere no kĩndũ gĩothe mehumbĩte kuma mũtwe nginya magũrũ nĩ kĩa AMG Realtors nginya iria haya tukorwo tũkĩinĩkĩrĩra hau nĩtwakena mũno makĩria ngwĩraga ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ. AMG Realtors nĩ kambuni njega mũno makĩria na nĩ kambuni ĩtegũkũgũithia na nĩ kambuni ĩtegũgũkungia wara nĩ amu ona marĩ na wabici harĩa AMG Center barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa Roosters hakuhĩ na Mountain Mall na namba yao nĩ ĩyo 0796885555 macerere kana mahũrĩre thimũ maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria ũkorwo ũkĩigithia na kambuni ya AMG Realtors nĩ amu ona ũkoragwo ũkiumagario na iheo baribari o tũrĩa itũmagaragio na iheo baribari. Yes, o nginyagia mũthenya ũngĩ korwo gĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria cia Ithaga TV, Ithaga TV official, Ithaga TV harĩa Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, tuĩke wa gũ-subscribe, ũtuĩke wa kuona tabarĩra citũ hau ũguo nĩ amu tabarĩra ĩno yarĩka kuona TV-inĩ yaku rĩ ĩrĩ harĩa mwena wa YouTube by the way. Ĩni ũguo nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire ũguo. O nginyagia mũthenya ũngĩ ni hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui tũgĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Bye bye. AMG nĩ matũnyotorete na maĩ yani no matũhete maĩ nĩguo nĩtũkonie rore. Bũrũri handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgi.